Ona Kenya ĩno itũ rĩ, ĩ Bibilia-inĩ Isaia 18 yugaga atĩrĩrĩ, iyaĩ bũrũri ũrĩ ibatabata rĩa mathagu, bũrũri ũrĩ njũĩ cigayanĩtie, ũrĩ andũ araya ahoro mĩrĩ matũraga matebebanagia kuma kĩhumo-inĩ kĩao. Eh? Bũrũri ũgayanĩtio nĩ njũĩ. Wanyita, bũrũri ũyũ witũ nĩ Ũrĩ mũthaka mũno, na ũngĩcora Kenya wega rĩ, ĩhiana kanyoni. Nĩguo kena mathagu. Kena mathagu. Nĩkĩrete ibatabata rĩa kĩ rĩa mathagu. Rĩu waikũrũka ĩkauga atĩrĩ, bũrũri ũcio wĩ kĩanda wa njũĩ Wa cia Kushi. Kushi. Kushi nĩ kũ? Ethiopia. Kushi nĩ Ethiopia. Bũrũri ũcio wĩ kĩanda, atĩ rĩrĩa gũkahaguo karumbeta kĩrĩma igũrũ rĩ, ta nĩ mũgathikĩrĩria ũhoro ũcio thĩinĩ wa thĩ ng'ima, no Kenya kũrĩ kwahuhwo karumbeta kĩrĩma igũrũ nĩ mũndũ wetagwo Mũnyau, atĩ rĩrĩa gũkahaicio kĩbebero kĩrĩma igũrũ rĩ, kĩbebero nĩ bendera, ta nĩ mũgacũthĩrĩria ũhoro ũcio, Kenya no kuo thĩinĩ wa thĩ ng'ima kwahaicirio bendera kĩrĩma igũrũ. Haya. Nyita, rĩu rĩ, ũcio ũkĩ ũho nĩ ndĩ gũcokia ũho, ndĩrenda gũkũharĩria. Bauhe Isaia. Isaia 18. No gũkũharĩria tu ndĩrenda gũkũharĩria, nĩgetha rĩrĩ nĩ ndĩrona uma mũciĩ rĩu no ũkorwo ũrĩ ona kana ka rũkenge no ũraciria ũrĩa kana nĩ kararĩra.